Mũndũ angĩenda kũhurũka ihurũka rĩrĩa best atĩ we onakorwo uma na blood pressure nĩ yagwa, onakorwo uma na ũndũ ũgũgũthumbũrĩte mũno tondũ nĩ ũkũhũragĩrwo auction, wonane na mũndũ waku na mwendane biũ, ona toro nĩ woneka. Nĩkĩo hormone icio cioka rĩ, ũkaigua mwĩrĩ waku rĩ Nĩ ũrenda mũndũ. Nĩ ũrenda mũndũ. Rĩu kuonana kĩmwĩrĩ kũrĩa kwega mũno rĩ, mũndũrũme aturagia maru. Either aragĩka ndogi kana areka ĩno ĩngĩ ya gĩkristiano kĩa kifo ya chamende. No nginya Kifo cha arĩturia mende. Nyamũ ciothe ikĩ-pretendaga, ona ng'ombe ĩkĩanagia ũtukũ mũgima. Nĩ ĩkarũgarũga. Nĩ mwaki ũrĩa ĩraigua. Nĩ ũrĩa ĩraigua ĩkĩenda. Na rũciũ wamĩtwara ndũme-inĩ rĩ, ĩkambĩrĩria kũũra kumbabu. Ĩkambĩrĩria, rĩu ĩraire ĩgĩtũgia, tũtikomete, nĩ twamĩtwarĩra ndũme ĩkambĩrĩria kũũra. Ũtiganu wa ng'ombe ĩyo na mũtumia akiuga atĩ, amba ũtige, we we, amba ũhinge mũrango, amba ũtige, cokia curtain. Na rĩngĩ mwĩ ngoroba, na no arakwĩra atĩ cokia curtain. Kaĩ wĩ mwaganu atĩa? Niĩ ndiĩkaga ũguo. Na nĩ maheni. Arejibanya nĩkĩ? Arejibanya nĩgetha rĩrĩ, nĩgetha atenderũke, nĩgetha ndakaigue ruo. He kĩga-ĩ gĩtagwo Bartholin's gland. Bartholin's gland. Gĩkoragwo na haha ciĩga-inĩ ciake cia thiri na hau kĩanda. Nĩ kũimba ĩraimba, nĩ kũimba ĩraimba, ĩgacoka ĩkaminjia maĩ piũ. Ngai woi, nĩ ma ya Ngai, mami witũ nĩ ũkũnjũraga. Atĩ mũgĩthiĩ gũkoma na mũtumia waku, mũkĩambĩrĩria Akarĩhagia ũndũ ũcio mahoya. akamba akauga mũhoe. Ngai agĩkũhete.